muno na ukorwo ndari na gitumi kiria gatumaga ndimiambiririe miaka ino 20 tukinyite ya 2020 na nitramriuka namo moke tunyitanire tucokerie Ngai ngatho. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kia Jahi Mutaburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV. Mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia miarahuko ya muthenya wa umuthi ane ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithui mathaa mugwanja ndreciririria ati ni hingo riu uhurukite haria hothe ungikorwo ri kana hihi ni ranji uraria nigetha ucokererie thiini wa mihango yaku na nie ndoka thiini wa mohoro gitagwo Kuria wa Gichimu na tugukorwo tugiteithania ngoi mwari wa Mwangi thiini wa ikereka riri tukumenyithie naguo bururi wa Kenya uria uregariura. Tukiambiriria ni ati mucirithania munene David Maraga ni aheanite ndumiriri yake ya muthia mbere ya gucoka kuhuruka wira. Maraga ni atariirie maundu matiganite maria hotete gukinyaneria ihinda-ini ria miaka ena iria akoretwo wathani-ini thiini wa ruhonge rwa magoti. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu Mwaura wa Gunya nigetha tumenyithie ni maundu mariku marathie na mbere thiini wa giikaro giki na kiria ndiramenyithio thaa ici uguo no kirathie na mbere. Mwaura. I want to thank my deputy Justice Philomena Mwiru and my Chief Registrar of the Judiciary. I sometimes tell people that these women give me hell, but it is good. These ladies have taken my calls even late at night. I want to thank you most sincerely. CRJ, yesterday you ordered me to come back and I came. I had gone home and she ordered me to come back and I came for important work. You can see how we work. I want to also to thank the entire judiciary community for your support and the commitment to a judiciary that delivers. Despite the poor working conditions, your cooperation and commitment to a common agenda in the pursuit of justice and needs of the Kenyan citizenry has been steadfast. I thank the entire justice sector for the cooperation and support that you have accorded me over the last 4 years of my leadership. Through the National Council on Administration of Justice, we have made important gains and achievements in ensuring coherence and coordination of the justice services in the country. Indeed, the manner in which we have managed the COVID-19 pandemic in the justice sector is evidence of this cooperation and commitment to seeking common solutions. I also want to thank the development partners. I can see some of the representatives here. The European Union and UNODC, through the PLEAD project, you have been relentless in your investment to have the voiceless in our marginalized parts of the country heard and their just needs met. To IDLO, as you have done with other several departments, both in the executive and the legislature, you have been a bulwark of many of the activities in the judiciary. Were it not for your support, unwavering support, the current digitization of the judiciary, especially the e-filing system,
would have come a robber. The Danish, the Dutch, the British, the German, and the American embassies, just to name a few, the judiciary is indebted to you all. I also want to thank the other arms of government, that is the legislature and the executive, for the cooperation they have given me. Finally, and most importantly, I have no suitable words to thank you, the Kenyan people, for your unwavering support for me. That lady I met in Rome, that engineer I met at Heathrow Airport, that gentleman I met in Vienna, that live timer I met at Kodiaga prison, that student I met at Kenya High School, that lady I worshipped in the Pentecostal Church, Valley Road, at the invitation of Bishop Oginde, that Catholic priest I met in Kakamega, that pastor of the Seventh-day Adventist Church, now deceased, who urged me to be courageous and not to be a living corpse. Not to mention the numerous... Mohoro wa Kameme TV nĩ mĩario ya jaji Maraga rĩu agĩgĩtiga wĩra thutha wa ũtungata wake wa mĩaka ĩna arĩ ta mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. CJ Maraga tũgakĩmwendekithĩria ritaya njega akĩhurũke, gwĩcirio nawe nĩ akĩrutĩte wĩra mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Riboti ĩyo na njĩra ndaya tũgũkorwo tũgĩkũrehera mathaa-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Gavana wa kaunti ya Naikuru rĩu nĩ ararugũria mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri cia kũnyita mbaru riboti ya BBI. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nĩgetha tũmenyithie ũrĩa ĩratwarithio na mbere mĩhang'o ĩno ya kũngania thaĩri. Wa Ng'ombe angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere Nakuru County. Thengi muno Kuria wa Gichimu na nĩ mwe kuma kaunti ya Naikuru na makire muno thĩinĩ wa tauni ya Naikuru. Haha nĩ harĩa twĩtaga na gĩthũngũ CBD, Central Business District, harĩa nĩ koho gatagatĩ ga tauni ya Naikuru, na kuria muthenya wa ũmũthĩ gavana wa kaunti ĩno mũndũ gwĩtwo Kinyanjui atanyitwo kũrugũria mĩhang'o ya ũngania wa irore cia gũtwarithia riboti ĩno ya ũcenjia wa gatiba nĩyo ũgarũri wa gatiba ĩgwĩtwo BBI ikinyi-inĩ rĩu rĩngĩ ũkĩmĩrĩa kũmĩkinyĩria kũmĩtĩkĩria kwa gĩkinya nginya gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩa referendum, na nĩ thutha nĩ mĩhang'o ĩroka thutha wa mĩhang'o ta ĩno gũkorwo yakĩrugũrio mũno ũngĩ wa Nairobi nĩgetha gũtaũkwo ndeto ĩno hihi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩrĩa gĩtanyitwo kũgĩthiĩ na mbere kuma ha nginyagia matũũra-inĩ. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na mũtongoria wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩria mũbango ta ũyũ ĩrĩa gĩtanyitwo gũkĩharĩrĩria mĩbango ta ĩno matũũra-inĩ akorwo akĩmenyithia makĩria mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na nginya ona kĩguni kĩa riboti ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ kĩrĩkũ. Kĩanjĩrĩria tu na rĩtwa ũkĩmenyithia makĩria mũno rĩtwa ũrĩa kuno ũkĩmenyithia kĩa mbere kaunti ya Naikuru ĩrakorwo kĩgunĩka na kĩndũ kĩhana atĩa thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. No wega mũno, rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Gĩthaiga wa Home, kana andũ aingĩ nĩ manjĩtaga Sagiwa tondũ icio nĩ ndemwa ithatũ cia marĩtwa makwa mothe matatũ, na wiki ta ithatũ thiru nĩ twacagũrirwo nĩ mũtongoria Kinyanjui agĩtũtũma tũrĩ andũ 11 Nairobi na nĩgetha tũthiĩ tũkaheo ũhoro wa BBI, na andũ acio othe marepresented constituencies ciothe 11 cia Naikuru, na hĩndĩ ĩrĩa twathire kũu nĩ twacokire tũgĩũka gũkũ Naikuru nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio thukũ ta ithatũ nĩ ataramu, na koguo tũgakorwo tũhotete kũmenya mũno kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa BBI, na ithuĩ tũrĩ amwe arĩa metĩkĩtie atĩ BBI ĩyo ĩna kĩguni thĩinĩ wa constituency itũ na thĩinĩ wa bũrũri witũ. Koguo andũ aya mũroneka haha mbere thutha wakwa nĩ arĩa matirĩinĩtwo hamwe naniĩ, na koguo me tayarĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ uzinduzi ũyũ warĩkia mathiĩ mashinani na nĩgetha mathiĩ magathomithie, tondũ o matirĩinĩtwo gũtuĩka TOT kana trainer of trainers, nĩ megũthiĩ mashinani mathiĩ mathomithie andũ angĩ arĩa megũikũrũka mashinani kuma constituency level mathiĩ ward level, na nĩgetha andũ othe mahote gũthomithio ũhoro wa BBI mamĩtĩkie ũrĩa tũmĩtĩkĩtie. Harĩ ũndũ ingĩenda ũhutire na njĩra tuya na ihenya na nguhĩ ndeto igemainie kĩguni kĩrĩa kĩroka ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ kĩrĩkũ na riboti?
kigundi kimwe kiria kinene muno kiratuma tuigue BBI ni njega muno na ithue ni ati ithue ni tuku benefit na ite ithano constituencies iria iragayo na Ikuru ni ite ithano na rira ite ithano cionekana ni mbeca ciongereka thiini wa constituency thiini wa county itu na at the same time for agriculture ni ministry ya itura ria Naikuru na koguo andu aria mari Naikuru ni arimi aingi ao ni meko benefit ni tondu hari mbeca igukoroka iria irongererwo thiini wa county mbeca icio iria nyingi iguthie kuri MCAs na ciarikia kumakinyira ni igukinyira arimi mashinani na nigetha tuhote gukuria economy ya Naikuru ndio tanyitwo kwa ikinya kando na mundu gutonga bana Kenya Njui hihi ni mukoretwo mukinyita ogani ya bungi ya thiini wa kaunti ya Naikuru acio 11 acio icio 11 cia kaunti thiini wa gikundi giki ke haha ni turi kinya na MCA ambao twi nao thiini wa training iyo tukoretwo twi nao na ni uguo ni ta kuga ati BBI no ni ranyitwo baru kinya ni andu aria mathuritwo mari atongoria. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV ungijitikiria ngoro ngikuonio kira kirathi na mbere ungijitikia tugo tugithonga hanini kidogo kira kirathi na mbere thutha wakwa ni ati ni mucemanio ruthikitie guthaganio muthenya wa muthi thiini wa tauni ya Naikuru na hane utuko tukiromanya na riboti ino nigu kumenyithia uria maundu marathi na mbere na kuyumiria ona miri kurekeria muthenya wa muthi thiini wa mucemanio uyu na ni riboti kana ingiwa ni mucemanio wa mbere thutha wa kuhanika thutha uria urakihanikira mwena ungi wa Nairobi tugitira hihi mundu magavana kana kaunti-ini ingi ni ikuru igifuata muhano kana ikuru ikirumira kinyoma uthi na mbere na kungania irore nigetha gutwara riboti ino ya ucenjia wa gatiba ikinya riu ringi nginya ukinyira ikinya ringi ya referendum no ihinda-ini riri njitikiria gicokia mwaro mwanoroge wa studio kuru mundu gwitwo Kuria wa Gichimu andu ni hamuri wa kwambisha mundu gwitwo Kigotho Mwangi ritwa riakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina riboti ino na ndumiri ino tuko tugikuhariria mathaini macio mangi maitu ma mohoro maria magukorwo makirumira no ihinda-ini riri kuriwe mundu gwitwo Kuria wa Gichimu. Egio Mohoro wa Ng'ombe ni undu wa riboti iyo kuma kure kaunti-ini ya Naikuru. Tuthie mwaka mwe nginya kure kaunti-ini ya Kirinyaga riu na ni ati ni mieri eri kuma riria thukuru cia hingurirwo na riu ihinda ria mweri umwe nirio ninge irathi iria citigarite kana arutwo othe magakorwo magicokereria mathukuru-ini na kiuria kinene ni gia kana hihi thukuru ni ciehariirie wega. Mariki witu kuma kure kaunti-ini ya Kirinyaga ni ararumanirira na riboti ino na riu ndirenda tunyitanane nake imwe kwa imwe mathaa-ini maya atumenyithie ni mariku atuhaririirie na ni mariku marathie na mbere kuma kure kaunti-ini ya Kirinyaga. Wainaina angikorwo ni urajigua geithika no tutore mwe kwa mwe thiini wa riboti ino. Ade mwega muno Gichimu ngai kwamukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na kwa ihinda riri tukirugamite mwena wa Kutus thukuru-ini wa muthingi wa Alba kuria tuko twikirania na mwarimu munene wa thukuru hiya gikorwo gitutariria hihi ne magikoretwo makihariria rigi gikoretwo na ihingica rigikoretwo kuo kuona ati maundu maya marangi ukorire kaunti ya Kirinyaga rigi tugithite na mbere gukiandikithia na banne ya arwaru a murimu wa COVID-19 hihi ta mathukuru makihariria tena rigi gugikinya ati arutwo ni magokorwo magigicokereria thukuru hihi magakorwo magigikata na hihi ni mehariirie kuigana mwarimu gukwiriria ha ukemberi na maritwa maku na ihenya ni undu wa matha hiyo ugitutariria hihi mukoretwo mwihariirie ate no murakirumira mawatho maria ma COVID-19 magia maikuru magikiheanwo na hihi mwaka ukikarehe arutwo na ringi mahingica makoretwo me mariko ni thengio njithagwanyaga Alfred mwene ya Rubasku Kutus ni thukuru tuthiete na mbere na kwihariria kuma twacoka kirathi gia kana na gia kanana nitugirete kurumirira the protocol cia Ministry of Health ciana gwikira mask gutekira temperature regularly na go keep distance ona korwo ni koretwo ya big challenge ithiwe mwana tugata kana na kurwara banini we are very close to the dispensary we have engaged a nurse na nigetha goka karoro wega akabeo ndawa na within a day or so system cia mwaniga coka nomo koguo mwana ni ucio we are doing well bora wa ciana gucoka ni cia cokire ciothe kirathi gia kanana twina ciana 161 igana ria 61 na grade 4 na mo twina ciana 130 ni twagerera irathi ira imwe ikore cia tumagirwo ni ciana iria iteku tondu right now grade 4 ni moete irathi mugwanja na mo grade 8 kana class 8 ni moete kamera thubira irathi kenda na tule expect ona twabingura thukuru ni twakorwo twina enough ni turathina mera wika preparation ya kwigana ona kora kwina challenges ya finances twi optimistic mbere ya tubingura January
itũkora tuongerera irathi na nigetha program ya thukuru ithii na mbere. For class 8 target itu ya 400 still remains. Ni tuthiete na mbere na kurikia syllabus wega. Ciana nacio ni ironeka izera zina kuthoma na nikio mwathani turenda wetikia with God and teamwork. We shall still emerge the best in Kirinyaga County. Thank you muno. Ucio Gichimu ni mwarimu wa guku kana mwarimu munene wa guku thukuru-ini wa muthingi wa Alba agitariria hi mehariria maria magithite na mbere na gukihariria. Nituko tugicerete mathukuru-ini maingi Gichimu wa kuri na ingi tugakora maundu ria magiikarite. Ringi mugakora maundu mamwe matiragitwarithio wega no ringi ria twakimagweta magaikorwo ni magwitwarithio na mbere na njira njega. Hi ona arutwo aria angi irathi ringi magaikorwo magigicokereria mwaka ukite mweri wa Januari. Hi ni magaikorwo magigithomera kundu kwega na gutigirira ati ona muciari ekuria muciini ndeguikara na wagangu wa mwana wake. Hi maundu maya mothe magikorwo ona ministry ya githomo ni guthii na mbere na gwitaithania na mathukuru ona maria mangi. Hi magitigirira ati maundu ni megwikorwo magigithie na mbere na njira njega ati mathomo ni megwikorwo magigicokereria mwaka-ini ukite na arutwo magikaigeranio ciao wega. Kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ngiri mwena wa Kutus Gichimu gucokeria mwaro ni njitagwo Wainaina wa Kiarie. Thank you Wainaina kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni ndo riboti iyo na ciana citigirirwo cigicoka maundu mothe ni mamurikwo. Kuma Kirinyaga tukuhakuhiriria Nairobi riu tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a na kuria airetu a thukuru wa Mohoro riu ni magunekete na njira ya kuheo tauro cia utheru na iria cirehuthikaga na cigacoka cigathambio. Mbango-ini uyu uratwarithio na mbere ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina wa Girochege na riu ndirenda tunyitanire mwe kwa mwe na mwandiki witu wa Boi wa Mwangi nigetha tumenyithie ni mariko marathie na mbere na uria airetu aya megukorwo makiguneka. Wa Boi Waboi hagikorwo ni urajigua Mohoro ni waku utumenyithie uhoro wigie airetu aya maraguneka na tauro ici cia utheru kuma kuri murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a. Aya tutira kinyitana wega na Waboi tugukorwo tukimwetha ihinda ritari kunene nigetha agitumenyithie macio na mangi maingi. Gavana wa kaunti ya Naroko Samuel Oletunai riu ni athingatite thirikari gutaura riboti ya BBI na ruthiomi rwa Okabi niguo guteithiriria ruriri ruru kugia na utauku wa maria mari thiini wa riboti ino. Akiaria hingo ya kuruguria tabarira ya mai, Tunai augite ati gwika uguo niguo guteithiriria andu gutua itua riria ribatie. Hamwe na uguo Tunai ni ahuriire ndebe riboti ino akiuga ati kaunti ni cikwamukira ukuria wa maundu maingi na kuongererwo wa kigina thiini wa ripoti ino ya BBI. BBI draft ilitoka jana. Na vile tunataka kufanya kitu inaitwa tafsiri. Kutafsiri kwa lugha ya Masai. Na tutoe wataalamu wataenda kwa radio za Masai na hata Kass FM. Watu waambiwe ndio watu watoe uamuzi kwa kitu ambaye wanajua inasema nini. Anamenija. Hiyo ndio la muhimu. Lakini nimewaambia vile mumesikia World Fund iko hiyo pesa inatoa kutoka 5 to 15 to 35% na mambo zingine. So tusome ndio sisi wote tunataka tuendelee kusungumuza kama county ndio sisi wote tujue vile tutaendelea. Tucokererie kuria Murang'a na riu ndiramenyithio Waboi gagari muno airetu a thukuru wa Mweru nio magunekete na uteithio wa tauro cia utheru iria cirecokaga cigathambio na magunekete na ndeto ino kuma kuri murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina wa Girochege. Waboi wa Mwangi agikorwo riu ni urajigua no utumenyithie maingi megie riboti ino no geitheke miaraho ya muthenya wa umuthi. Ni ndagaitheka muno Gichimu na ta uguo woiga ni maturi itura-ini ria Mweru guku ni thukuru wa muthingi wa Mweru wodi ya Gaturi gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a. Tukite guku ni tondu ta uguo woiga maitu wa kaunti ya Murang'a Sabina wa Girochege aikaria Murang'a maugire maitu ndacenjagio na makiuga mutumia ari tha na ni amarorete na ritho ria tha. Ungirora mwena wakwa wa urio
hena airetu na nakeme haha athaka muno no umuthi tukite kurumbuia mwana wa kairetu uria gukorwo akiheo tauro cia utheru na ni tauro iria icokaga ikahurwo na gucoka gutumirwo keri na ndirenda tunyitanire na muira maitu akinyite twaranirie na Titans no rugamirire maitu haha njoke njarie na Fresh ciugo igire karibu sana Titans ruku ni gwa Kameme TV mwina mubango mwega wa kurumbuia mwana wa kairetu tutaririe horo wigie mubango uyu na njira nguhi ni wega muno wambui na handu-ini maitu wa county ni ngwenda kwira mwiroreri o wothe amukire ngeithi cia maitu wa county Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege ta mieri 3 mithiru ni kwandikitwo magatheti-ini na ni mwaniririe nginya TV-ini ati ciana ni nyingi muno cia airetu cinada ni twagithiururukire thiini wa county ya Murang'a yothe na twacemanirie na ciana nyingi muno cia airetu iria ciohete nda mahinda-ini maya ma covid ona ngorwo mwe ni tuonire mohete nda Dithemba iria hituku na koguo hari maundu maria maingi muno tuonire ri na ngenda kwaria uria tureka muthenya wa umuthi ri ni ati ni twacemanirie na airetu angi mohete nda ni gukorwo ni maheanire miri yao nigetha maheo sanitary pad koguo ri twakinyira handu tugiciria tungika atia hakire na maundu maingi muno maitu abangite umwe wa ari mentorship na turigacagacaine yo ri ngai agitutumira muraika witagwo Kenya Works. Kenya Works ni NGO na makoretwo ona magithondeka reusable kana otoguo waciita sanitary pads iria cirahuthika hinde ya keri na koguo ri muthenya wa umuthi niguo tukwambagiriria ngwataniro itu nayo na ito nao na nituramenya ni tuguthie na mbere tugwataneire na otoguo wakorwo igari tukuheo muiritu o wothe wi guku kapak jitikiria kapak gaka ni gutwara muiritu mwaka umwe akahuthira agathambia akahuthira agathambia no turo ugathie na mbere ni ngatho ka Fresh ndagika imwe na ungirora paki ino niyo iratuika Fresh uka haha na ni tugukorwo tukiaraniria nginya uhoro wa NGO acio matuikite kunyitanira na inyu tutwaririe uhoro wigi mwana wa kairetu na muno makiria muraheana o guku thukuru wa Mweru kana ni cukuru ingi marito makwa njitagwo Fresh nduta wira na ofisi maitutu Mohoro Sabina Wanjiru Wachege uhoro wa sanitary towels cito thukuru ino ya Mweru turaheana turahe cukuru iria ciguku gaturi ward ciothe na ni tukugeria guthiururuka ti thwi ya nda Kenya Works niyo mokete NGO magoka magakombaini mageta Mheshimiwa Sabina nigetha makoma makiruta wira hamwe tondu ni marorete makona wira uria araruta wa guteithia mwana wa kairetu tutiriganirwo nginya ni mwana wa kahii ona mwana wa kahii ho tondu nake ni arabatara onake gukorwo akiroro tondu rimwe ni mathia rimwe magecokia no umuthi tukire ni mundu wa mwana wa kairetu tutongeretio ni Madam Karo kuma Kenya Works ne haha nigetha demonstrate uhoro wa sanitary towels. Madam Karo ndagika imwe no tutaririe uhoro wigie sanitary towels ici na muno uria mugukorwo mugiteithia macukuru. Okay. Ithuĩ ta Kenya Works ni tukite itura riri ya Gaturi niguo tuhe airetu cukuru sanitary towels ici turahe macukuru 11 na sanitary towels ici cito cietagwo makini pad itumiragwo maita maige gukira rita rimwe itumiragwo igithambagio na ni tuokete ithuĩ binafsi niguo tuhote gu train ciana ici niguo cihote ku maintain hygiene magitumira sanitary towels ici ni turenda kuma empower niguo makorwo na power ona mekirathi matikaigue me humiliated riria me ihinda-ini ria mweri so pad ino itu ina 8 pads reusable pads nicio ici na ina holders ino ni nyitagirira pad kwi panty so niguo ikiragwo panty-ini pad ikanyitirirwo ni holder arafu ikekirwo panty-ini gakahingo haha gatagati-ini gakahingo hau thi muthia mundu agacoka gukahura aya muiritu ni aguikara na pad ino nginya riria kwenda gucenjia na agatinda agicenjia as often as possible kuringana na flow yake nigagucoka karuto kathi kahurwo hwaini niguo ahote ku maintain utheru ni tugukorwo tukinyitanira nao mutamburuko-ini wa mohoro maitu ma hwaini na toguo waiga mokete kurumbuia mwana wa kairetu ino ni pack ina inyanya na igukorwo igitumika gwa kahinda ka mwaka umwe ni ngatho nyingi kwi maitu Sabina Wanjiru Wachege kurumbuia mwana wa kairetu wa Murang'a handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.
Na thegio kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a imwe kwa imwe mwirori wa Kameme TV hau naho niho tugukorwo tugikinyia mohoro maitu gitao miarahuko ya muthenya wa umuthi tugucemania ringi mathaa ma hwaini cokereria wira angikorwo ni gucokereria wira uthie na urime gukumia ni njitagwo Gichimu tuma na mwari wa Mwangi mwathiriri na njira ya ciiko kwa ihinda riri gia na muthenya mwega.